Kiumia kimwe thutha wa thĩ yothe gũkũngũĩra atungati a arwaru nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa marutaga, thibitarĩ wa Nanyuki nĩ ũtabanĩtie igongona rĩa gũtuga atungati a arwaru arĩa maritaĩte na kũmakũngũĩra nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa manaruta mĩaka mĩingĩ thibitarĩ-inĩ ũcio. Atungati a arwaru 17 arĩa maritaĩte kuma mwaka wa 2020 nginyagia mwaka ũyũ magĩte na ihinda rĩa gũkenanĩra matarĩ wĩra-inĩ, igongona rĩrĩa rĩtabanĩirio mũkawa-inĩ ũmwe taũni-inĩ ya Nanyuki. Na andũ atũkĩte gwĩkĩra pati ya retire nĩ auguzi na nĩ 17 arĩa mahotete gũkinya mĩaka 60 thutha wa gũkorwo twĩ nao mawĩra-inĩ, magatũbundithia wĩra, tũgakũra wĩra-inĩ na tũkahota gwĩtegemea nginya matarĩ ho. Tũgatuĩka tũmacokerie ngatho na tũhote wa kũmithia na arĩa angĩ maritaĩte na tukima wish well. Na nĩ tũgũkena mũno nĩ Ngai gũtũkinyithia hau. Tũritayaga with 60 years na rĩu mĩeri 3 ĩthirĩte nĩ ngoretwo ndĩ mũciĩ na nga enjoy ngĩikara na family yakwa considering wĩra wa nurses nĩ ũkoragwo very involving na tũtigaga families mũno. So ihinda rĩrĩ nĩ tũrakena nĩ tondũ wa gũkorwo tũrĩ mĩciĩ tũgĩikara na families citũ, tũgĩikara na ciana citũ ona athuri aitũ. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Laikipia na ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ya Nanyuki nĩo mathondekete igongona rĩrĩ na njĩra ya gũcokeria nurses ngatho nĩ kwĩhotha wĩra-inĩ wao. Wĩ kando na wĩra ũcio tũkũrutaga ũhoro ũmũthĩ, thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩ ĩrĩ mũtaratara ũrĩa tũkoragwo na mathomo kũharĩrĩria andũ nĩ ũndũ wa retire. Kawaida twĩkaga ũguo mĩaka 2-3 mbere ya mũndũ kũritaya nĩ ũndũ wa kũharĩrĩria andũ nĩ ũndũ wa ũtiganu ũcio ũgĩũkaga mũndũ wa retire. Atungati aya a arwaru moigĩte gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩngĩ kuona ũtungata wao rĩu mekũũtwara kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ. Ihinda rĩega rĩa kũruta wĩra thĩinĩ wa community ona thĩinĩ wa kanitha tondũ rĩu twĩna free time ya kũruta wĩra ũcio, tũgakena nĩ tondũ wa mũthenya ũmũthĩ, nĩ tondũ wa kũ-invite-wo. Hamwe na gũkũngũĩrwo nĩ mahetwo iheo na ngerenwa cia kuonania wĩra wao wa mĩaka mĩingĩ thĩinĩ wa thibitarĩ wa mũingĩ wa Nanyuki nĩ ũtambũrĩtwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.